Ndemu eno ya Masinga ni gatagati ka ndemu nene guku bururi-ini ikiamukira mai kuma rũĩ rwa Thika na rũĩ rwa Tana rũrĩa rumĩte kĩrĩma-inĩ kia Aberdare. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, ithimi cia mai ndemu-inĩ ĩno rĩu nĩ ciambatĩrĩte, aikari makĩrutĩrwo mũkana gũikara marĩ maitho kuona ihinda o rĩothe ndemu ĩno yahota kuna. Ona gũtuĩka mũtaro ũyũ ũthondeketwo nĩguo gũthereria mai marĩa maraitĩkĩrĩra kuma ndemu-inĩ ĩno, ũritũ wamo magĩtherera gũcoka rũĩ-inĩ rwa Tana mwena wa Kianda nĩ ũgwati kũrĩ arĩa makĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ. Ikifurika zaidi, wale wako huku chini, hata hao wenyewe wanatangazianga, wanaambiwa msikae, wale wako karibu na maji ama manyumba yao wakae macho, kwa sababu hiyo maji inaweza kuja wakati wowote usiku bila kujua ama mchana. Na sana sana mashamba inaingianga maji, na ikiingia maji Kamburu akifunga kidogo hivi kama sasa mto Thiva ile inaingiza maji Kamburu, wakifunga kidogo maji inarudi nyuma. Turamenyithio ni miaka karundo mihituku riria mbura teno yerigitwo guku na ria muthia aikari no matigirwo magitara hathara. Iko wakati ng'ombe ya watu ilienda ikakufia pale chini. Iko ng'ombe ilikuwa nafungwa huko na ikienda shambani ikakufia hapo kwa maji. Hamwe na ndemu ingĩ iria igwetetwo gukorwo cirĩ na ũhotekeku wa kuna nĩ ndemu ya Kaburu, Kiambere, Kidaruma, Gĩtarũ hamwe na ingĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a, Gavana Mwangi wa Iria ũmũthĩ nĩ atabanirie icera rĩa gũthũrima ndemu cia andũ kĩũmbe iria ciratuĩka atĩ no icũngĩrĩrie ũgwati mũnene harĩ mĩtũrĩre ya andũ thutha wacio kũihũra gũkĩra ikĩro iria ibataranĩtie. Kuma ũmũthĩ timu itũ ya disaster ndogretio nĩ Commander Kinyua nĩ gũthiũrũrũka na nĩgetha ũhoro ũcio wa especially wa igĩndaka-inĩ mathie na technical team ma engineer maitu arĩa maroga mahondo ma mai kumenywo na kũ kenda ithanga mai mangiuma ndaka-inĩ mathie ithanga ri mangikinya nginya nĩgetha andũ acio maheo warning ya tene. Taguo gũkũ gwitũ Murang'a bara imwe ithũkĩte na itũrĩtie contractor witagwo SS Meta acoke kĩwanja barabara-inĩ icio ithondekwo haraka mũno. Thirikari ĩrutĩte mũkana wa andũ gũthama, o rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere gũtũnga hathara kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na no ĩratanywo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Angĩkorwo ithimi cia mai nĩ igũkorwo ikiongerereka ndemu-inĩ no ta ũrĩa gũtanyĩtwo gũkinyĩria kiumia twerekeire, arĩa maikaraga kĩanda-inĩ kĩa ndemu ĩno nĩ mahetwo mũkana wa gũthama na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo gwĩthema makũmbĩ na mũiyũro ũrĩa ũracũngĩrĩria hathara nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ndemu-inĩ ya Masinga, kaunti ya Machakos, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.